Regwa kiurio ciuria ndito ciegie kugayana maundu megie arwaru aguku Kenya na bururi wa Amerika na arageria gutaratariria ngirimiti ya bururi wa Kenya orodumwe na bururi wa Amerika na arabara tariria ati hau kabere NGOs kana honge iritari cia githirikari ikoretwo ikioya kana ikoretwo cikioya maundu megie bururi witu wa Kenya ni arwaru aigana marwarite murimu wa mukingo nerorigana mena TB nerorigana mena malaria na kauga hau kabere gutirari na gukorwo horocio kira mato no ri urauga ngirimiti rekaniriro gatagatega Kenya na Amerika ne ngirimiti ya kumenya tu o arwaru tikuheana ati maundu makwegie kuria wikaraga maritwa maku na baciaku cia thimu no kuheana namba ya andu aria marwarite bururi-ini witu wa Kenya no hari kiuria ndiraiguire araremirwo ni gucokia aroririo atiriri nditeno iraneanwo kuri Amerika ri iraneanwo yake kiuria kiu ndamuthikiriria ndiraiguire o akidefendi uhoro uria ukire tana kiigwa watherera muno na ni kurikana ni turakina hindira turoragwo cioma cia maitho kuria kuracokire kumenya data yo yatwaritwo kuria mwena wa Germany ira gwatwikire nginya obithani maumire guku bururi-ini na itoi oma wa ndeto iyo ati ni ciatharirio kana cioyagwo ciake kana ni ciake hi marogotaga ni tondu horo wa kumakania ni ati we ungiuka gwakwa unjire tharie kindu nwi ndungimenya kana ni ngugikirite handu hangi Sheshe ni hakuhe nawe.